Mwaka wa 1930 nĩguo thoko ya City Market ĩrĩa ĩrĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi yakirwo, na yakirwo nĩ thirikari ya Nyakerũ, kũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ mwako ũyũ ũrĩ na riri wa mwanya. Mahiga merĩ marĩ na mwakĩre ũhananĩtio na mũtharaba thoko-inĩ ĩno nĩmo makoretwo makĩgucĩrĩria maitho ma mũingĩ kumagia kiumia kĩhĩtũku, na mahithũkirio nĩ rũhonge rwa NMS rũrĩa rũkoretwo rũgĩthondeka werũ thoko ĩno na njĩra ya kũmĩcokeria riri. Kwa ihinda rĩrĩ mahiga maya nĩ marĩkĩtie gũkorogerwo nĩguo kũrigĩrĩria kwanangwo, na kũringana na amwe a onjoria arĩa twaranĩirie nao maratũtarĩria matirĩ marataũkĩrwo wega nĩkĩ kĩngĩkorwo rungu rwa mahiga maya, ona gũtuĩka marĩ na mawoni ngũrani mamegiĩ. I think inaweza kuwa ni underground tank, kwa sababu hakuna place kuna tank kwa hii soko apart from na kama ni kitu ya kitambo lazima kungekuwa na place ya kutoa maji. Nikiona tare indo iria thungu mahuthagira hindi ya mbara, indo ta micinga kana ta nguru, tondũ twaiguaga kũndũ kũngĩ atĩ ciana nĩ cirakorirwo igĩthaka kĩndũ na ta cuma kĩra explode. No ningĩ indo iria ihithĩtwo hau tarĩ indo ta icio cia marũaga nacio hĩndĩ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ twaranĩirie na mũrũgamĩrĩri ũrĩa nĩ mũthomi na mũthuthuria wa maũndũ ma tene wabici-inĩ cia Kenya Museum Ndagĩtarĩ Purity Kiura, ũrĩa ũtũtarĩirie ũraihu na wariĩ wa mĩhiano ĩno ndũngĩkorwo ũrĩ mũtharaba ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhunjio, gũkũ agĩtĩtĩrithia handũ haha hatirĩ hakorwo na tũburi. Ni kisehemu ambacho kiko na simiti na pia kiko na metal. So simiti imechanganyika na metal. Kiura athiĩte na mbere na gũtarĩria ũthuthuria makĩria nĩ ũratabanio, na kũngĩkinya maumĩrĩra nĩ mekwaga gũkinyanĩra, megwetha ũgĩ na kĩrĩra makĩria bũrũri-inĩ wa Ngeretha, kuona nĩo makire mĩako ĩrĩa mĩkũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. So simiti ambayo ilikuwa imeshikilia beseni ya kuoshea vitu, na saa zile labda walikuwa wanataka kubadilisha ili watengeneze hiyo sehemu ikawa ni kubwa, wakaiachilia tu pale kwenye sakafu, ikafunikwa, ikatengenezwa. Oho augĩte matirĩ na ũma mũiganu wa kĩrĩa kĩngĩkorwo kuo, no agatara onjoria atĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kuo gĩtirĩ na ũgwati, na mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio Kiura aramĩringithania na thebo yarĩ nyũmba-inĩ ya kũiga indo cia tene ya Nairobi ĩrĩa yerĩkanaga yarĩ na mbeca na indo cia thahabu ciaigĩtwo nĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Jomo Kenyatta. Most of the architects that were building buildings in Nairobi during the 1920s, 1930s or during the colonial period used to leave some markings in some of those buildings just to say that they are the ones who did this. Gũkĩrĩ ũguo Kiura augĩte mũhiano ũyũ ndũgũthũkio, na ithenya-inĩ rĩu ũgũkorwo ũgĩthondekwo wega na ũmenyererwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mwanya ĩrĩa nĩ ya kĩririkano. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramenya nĩkĩ kĩrĩ rungu wa ihiga, ona gũtuĩka onjoria nĩ marutĩte mawoni matiganĩte. O rĩrĩ nao athuthuria matanyĩtwo gũtabania ũthuthuria nĩguo kũmenyeke hihi nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.